Niĩ ndinetwo State House na ndietagwo na ona ingĩtwo ndingĩthiĩ tondu nĩ thũire maheni. Ndi mutumia wi muigĩrĩrĩku na mutumia wi itĩo na gwĩtwo kũu State House matũrĩte metĩtwo arĩa mathiaga no nĩ ũru tondu matiũragio ciũrio na mangĩthiĩ kũu na matihagwo kamweke ga kwaria. Ruto nĩ oke Central tumwetereire nĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ kana pesa mfukoni ni kumuramura mbeca cia kahua iria itigarĩte tondu nĩ arekerire regulation mena CSO mwerũ yetwo Badi ya kurenga mbeca cia arĩmi a kahua 1.8%. nĩ oke atwĩre kana ũguo nĩguo twacirire kũrĩa Meru. Arageririe kurehe nyamũ ĩyo kũrĩa na Coffee Bureau turarega. Rĩu nĩ oke arũgame ngari igũrũ mayangai atwĩre atĩ nĩwe wetĩkĩrĩtie tũthengwo mbeca. Nĩ oke atwĩre nĩkĩ kĩratũma SHA ĩrege kũruta wĩra. Araherithia atumia aitũ na athuri aitũ nĩkĩ gũkũ gũtuĩkaga atĩ tũrarengwo mbeca cia SHA na tũtithiaga thibitarĩ tugakora ndawa. Nĩ oke atwĩre atwĩra nĩ ekũrĩkia mau roads nĩ arĩkia ĩno Keno bara Keno Marwa Road akorire ĩgĩakwo agĩthurwo agĩkora ĩgĩakwo nĩ arĩkĩtie. Ithuĩ tũrenda oke, by the way tũrenda oke nigetha arũgame ngari igũrũ arĩe mbembe ũrĩa arĩaga atwĩre maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte hĩndĩ wengenia kana nĩ ahingĩtie. Nĩ tumweterio na gĩthũngũri nĩ tũrenda oke nigetha oke atwĩre kana nĩ atũrĩkĩirie thibitarĩ ĩrĩa atwĩrĩire in 100 days atwĩrĩire in 100 days nĩ ekũrĩkia bara itũ ya kũrĩa plans gũthiĩ Nyambarĩ. Oke atwĩre nĩkĩ gĩathire na mbere kai gwathirie atĩa tondu ithuĩ tuonagwo agĩka maendeleo kũrĩa kũngĩ tuonagwo akĩheana mbeca ngari igũrũ ithuĩ tukarigwo na nĩ twamũthurĩte na 47% kai twekire atĩa. Kwa hivyo akuje tunamngojea na katiba koigĩte atĩrĩrĩ president ena rutha gũcera anywhere nena rutha kwarĩria arenda kwarĩria gũtikage mũndũ kũmũhingĩrĩria nĩ oke no agĩũka korwo akĩmenya atĩrĩrĩ aroka kwarĩria andũ maimbĩte ta mandathi me hakuhĩ gũtumũka.